Anairwo muoyo ugikirwo thiini we ucerage na muoyo we uceragia muoyo wewi ni tore ugikira kindu ngari-ini na wire ngari iyo ikorure bururi-ini ugo iroruria kindu kiu gi thiini wa ngari we wanairwo muoyo. God entrusted life with you. Andu ingi matianairwo muoyo uria ukoragwo naguo na kama ureke ngwire muoyo waku we wi naguo ni wabata gukira wi thiini wakwa na nikio wanairwo Kamau ndwanairwo Pastor Ben. Wewe na waku ni ndina wakwa na ndungindeithia na nikio wakwa uri wabata gukira ucio wewe naguo thiini na nikio o muoyo wekirirwo kiumbe kiigana shape kuri andu aceke o mekirirwo muoyo wigana uguo mahana kuri andu atungu ona o mahetwo responsibility ya muoyo wigana uguo mahana mwire wao igana gukua muoyo wao ni tondu o Ngai ekirite o muoyo wa mundu uguo mwire ni container no tore umuthi uiguaga atiriri he mundu ekirwo tuyo tunini na he wekirwo nyingi no the mekirwo ki mekirwo irio. It is their responsibility kumenyerera muoyo ucio. Very true. Uguo muruci ni ro muthi mundu wothe wahinguria maitho mundu wothe waigua maniuru make he kindu magucia ni abati guturia iru itungu muno ere mwathani ni wega tondu ti mocarĩ cia ihura gwatuĩka atĩ wereke tu postpone gĩkuũ gĩaku ni wakua next week ona ti thibitarĩ ciaga itanda ingĩkomwo nĩ mũndũ ũcio warahuka nĩ tha cia Ngai ciakinyĩrĩra mũndũ ũcio tũtũragio nĩ tha cia Ngai nĩcio ciatũma tu mũndũ ũcio aiyũhe mundu ucio mwiri warahuke moko meguthe maguru aikia ni maigwa ni macomoka na mundu wothe warahuka despite muthenya wa ira uraiganitie muturire na njire hana ati despite ira murakinyanetie na maisha handu hahana atia he mundu gugituka ugira atiriri ni terira kana ngwirira gugukia niki na ni njiraga andu kura gwakwa kanitha-ini Gatundu yesterday iretagwo ira ukimita today irari na opportunity nini muno kuri umuthi na nikio ira iretagwo today na irari na o imwe umuthi turiri wira uramitaga tomorrow irari na o ithatu gukira today. That means opportunities cio muthi ni nyingi gukira iyo na cio ira. So urio wika no witikira go face the day. Very true. Ngai arayaga muthenya nigetha witikire ko face. If you fear to face the day, you fear to face the opportunities that are guaranteed inside the day. Ndigano anyita. Aikono etigira go face muthenya. Uretigira go face opportunity iria cigitwo thiini wa muthenya. Ngai akiarahura muthenya ri arauga atiriri nie personally nie ndi Ngai kanyoni kau waiwe wokira mbere yaku agukiria ri gokira ngimenyaga niki kariria na gatihandaga kanyoni kau ri kama ugatire mugunda ta cucu wanyu uri ari makuria na ikuru kuria murunyu gatire mugunda toria urokira we oroke gatire macani gatire bonus gakagira kanyoni kau gatire mbeca cia gatire kandikite ona gatire family yao yui koi iri magira naroko kana karimira muico arami atinokagire ngano atinokagire waru kana kana yandirwo na ikunia arorete kuhuta no mandiko makauga atiriri no nie ndi Ngai wa tunyoni tuu ri no ndigabangire kiria kariru makahune gatinde. That means ni ndino hoti wa kurithia ta imagine nyoni yothe ithi umuthi ni riria na ti nyoni imwe ni mamilioni ma nyoni billions ona kana trillions to ndungihota na matiura biashara manyoni maya nyoni ci tiura biashara ona he mangi matindaga haha stadium gitindaga hau ndui kiriaga ki we ndui gikaga atia na no kiriria na kirare na mangi makorwo haria ndandora me tubuti macio na gesti korana na guku icanura atucire ta irire na nyamu yo ni riria utare umuthi uyu agendi ni maumaga ruraya maoga kwiyonera flamingo ri Nakuru na ri Bogoria uguo nyoni yo kwirorerwo tigiri ni nyoni nyingi
na nä irä rä a ciothe na gå tirä rä rä a kä ene no mandĩko Ngai agacoka akauga atĩrĩrĩ and now rĩu Ngai akagĩa wori we mwene akoria atĩrĩrĩ we mũndũ rĩ witangaga nĩkĩ na we ũrĩ wa bata gũkĩra indo icio ciothe twatarĩria ndiũ kana nĩ ũrona nĩndĩrona ũndũ ũyũ na tondũ Pastor Ben kĩrĩa gĩtũmaga rĩmwe hihi tũge kwamũkĩrĩra thimũ cia Ngai nĩ tondũ mũndũ ũkĩra rũcinĩ rĩ handũ ha gũkorwo thankful nĩ tondũ wa muoyo na kwaga kũmenya ũrĩa Ngai agwĩkĩire rĩ mũndũ anjagĩrĩria gwĩtanga nĩ tondũ wa kĩrĩa atarĩ ngegwĩre Kamau hĩndĩ ĩrĩa ũgokĩra rũcinĩ ũhingũrie maitho ũrie ciũria ici rĩu nĩ ndokĩra ngũrora nako Ngai eriraga kaba ngĩcenjanie muoyo waku na mũndũ ũkuire na hihi kanua gake kangiuma na ngatho he ciugo ici rĩu ndokĩra ngũrora nako kwĩ andũ moragia kaĩ gwakĩa na ihenya atĩa ũndũ wothe wĩkĩkaga mũhuro-inĩ wa riũa rĩ it is under the will of God ũguo gũkĩa na ihenya it is the will of God you see we woria ngũkĩra ndore naku na githĩ ndwaririkanio in the day inside the day Ngai ndanatũhe an empty day Ngai ndanatũhe a plain day Ngai atũhe a day full of presents actually ararehe muthenya wĩ package muthenya wĩihũire we nĩ wogũkĩra be optimistic and positive to grab whatever that is inside the day we nĩ wogũkĩra ũmenye ũkũgrab kĩ na reke ngwĩre hĩndĩ yothe woria ũgũkĩra ũrore nako no wage na gwa kũrora tondũ wa mbere ndũnokĩra wĩ optimistic wa kerĩ ndũnokĩra na ngatho in fact ona kaba ũkĩre wĩra mwathani atĩrĩrĩ nĩ wega Ngai niĩ nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha kũhe mũthenya ũngĩ mwerũ rĩ nĩ kĩonereria gĩatĩ wĩna gĩtũmi gĩakwa na ndũrĩkĩtie na niĩ tondũ mũndũ wahurũka ũhoro wake nĩ wakinya no we watũũrio muoyo ona gĩkũyũ kiugire mũndũ ũtarĩ nĩ mũigĩre that means kũigwo rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ ndũĩ ũkaneo rĩ no ikorwo rĩ rũciũ kanoke no nĩ gũkorwo wĩ preserved ũkaneo ndikanwanye actually ũndũ wa bata haha nĩ gũkorwo atĩ Ngai nĩ agũ-preserve na agakũiga muoyo that is it nĩgetha ũhote kwamũkĩra irathimo ciake mũthenya ũcio ũngĩcoka mĩeri ĩigana na thutha Kamau rĩ tũraiguaga Amerika nĩ gwakua andũ 500 mũthenya tũkaigua kũrĩa kũngĩ nĩ gwakua 500 don't you think nĩ tha cia Ngai kũigĩte muoyo maũndũ maya mothe nĩ ũrona makĩhanĩka no we matigũkorete ndikana no wanyita maũndũ maya mothe makahanĩka we wĩroreire kwĩrorera kũu rĩ it is biblical atĩ we nĩ ngakũrũgamia nĩ ũkonaga mwena ũgũkĩgũo na mwena ũgũkĩgũo we ũkarũgama gatagatĩ wonage ũhonokanio wakwa that means waking up it is seeing the salvation of the Lord nĩ kuona ũhonokanio wa Ngai ũkĩhanĩka maica-inĩ so in everybody mũndũ wothe warahũka ũmũthĩ be grateful be thankful waheo kĩndũ gĩtaheanĩtwo kũu hallelujah na tũtũnua twitũ tũihũrie na ngatho na ũgooci na gũthathaiya Ngai nĩ kaba mũndũ angĩriganĩrwo nĩ twĩtangaga mũno tũgĩũkĩra rũcinĩ nĩ tondũ wa maũndũ na kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ mũtikanetange ngoro angĩkorwo nĩ mwĩhokete Ngai koguo kĩrĩa kĩratũma mũndũ etange nĩ gũkorwo ndehokete Ngai gwĩtanga rĩ Kamau rĩ kũrehagwo nĩ maũndũ maya you don't have faith in what that is sustaining you ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ kũrĩ andũ moigaga atĩrĩrĩ nyuma ndĩe mũcere no kĩreke tu ndĩe ngima nacio no irio ndiĩ kana nĩ wanyita it is not an option kwĩhoka Ngai ti atĩ nĩ kaũndũ atĩ kaigĩtwo ho use it or maybe not don't use it atĩ hena ũndũ ũngĩ ũndũ ũyũ ũngĩrema atĩ ũhũthĩre Ngai no hatikoragwo ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai maũndũ marĩa mothe makoragwo me moko-inĩ maitũ makoragwo mothe maigĩtwo mwĩhoko-inĩ wa Ngai na nĩkĩo Ngai arauga atĩrĩrĩ
mwihoki mundu ri ni ne ndimurumaga tondu ehokaga kindu kinji hokaga. Imagine. Yes. Kamungi ga mwihoko waku hari ni urehoka mundu wihokete kiri ungihokire. Yes. Yani urehoka broker. Ndira kuya broker actually. Yes, na nikyo igwa guka waro akakiuga atiriri. Be aroka kanitha tene ngai atana thukio mutu. Ndiga no anyita. Tondu he undu hathire andu magi position. Tari o broker. Umuthi kwi mundu witikitie atangegerera through Pastor Ben. Atangirathimo. That is not the case. Yes. Na haha ni turafail kidogo ta kanitha. Ni kweria mwihoko wa mundu hari ngai ukahana toragera through mutungatiri. Very true. Ndika ni uranyita. Mutungatiri karugama gatagati as a middleman between God and this man. Na hindi ciothe taru ungirikiria thirikari cia county ikiaria Nyandaro marageria uria wothe broker ingehera gatagati ka muguri wa waru na mwene waru. Uguo ni kuga atiriri middleman akora wari muhinyaniriria. Umuthi Meron engiuma ikamba-ini yuke githura ifote vai Meron niyo ikuguritwo ciringi 9 ikamba-ini we okwenderio 35 to ni hageire broker. Very true. Gatagati. Very true. Uguo umenye wi mukristiano hindi ria ugeciria mutungatiri wanyu ni we ndaraca yaku na ngai hau gatagati no hakagia muturire wa uhonokio wina goro na hau niho ngai akagira goro. Ndikano gunyita na nikio rona riri mundu araiguithio na meciria make akona atiriri ati no athire kwi mutungatiri na hihi na mbegu kana thandaka ihane tari ya kumutetera tari ihaki ona tawe uria tiri Kamau niki giki gitumaga mukristiano acuke ngari town walking towards the direction iria kanitha ya weri agetwo ni kionje anti nisaidie mama nipe naomba nisaidie na ni arona pio mundu utugoro ni turungo akona mundu utuoko nginya ndari ona bio kumurumithia na kanua ukarora kionje kiu manyira na wathie ku wathi kanitha-ini kwenyu ukarora kionje kiu ugarikia manyira no ona kwe nginya magikagiria moko ugacoka comfortably ukawoka kanitha heta no haria mbere kanegera muhunjia wega basha ena ngiri 5 utigire the true gospel teri-ini very true wathi kumirogota tai wathi kurogota weci ukumikora tairo iguru theru. It is a time egokinya Kamau mundu weciria atiriri between I and God what should I place between tondu ni ndatigiriire atiriri gatagati gakwa na ngai ri mundu uria unginingia nginya rui rwa gikuo ri gatagati gakwa na ngai ri etagwo Jesus Christ. He is the way. He is the way. The Bible says he is the way. He is the truth. Yes. Na noe muoyo. Na noe muoyo. Nie niguo ndatigiriire. Oh yes. Nie ndiatigiriire Pastor Ben rui rwa gikuo ungiringia rui rwa gikuo gatagati ga andu agatundu ya IPCA na ngai wao nie ndio haria kumera atiriri tuthie ikwe ngai tukai mutware nginyawe tuthiaga nao ni ithuothe nie ngiri rinda wa kumomereria nie ndiri mundu wa kumera atiriri riu ndenda mwiharirie na tiru nie hanaga DJ Afro ati gutao ni kuchukue moja kwa moja mpaka Norway ate guwe gutwara kwa Bruce Lee na tuona Kenya Afro gutire kura kwa wathiete tukoragwo nake guku onake tukioyo moja kwa moja eyo yago nake tondu arikia gutangatha movie niko inukaga twekerwo hwaini uguo nake tukioyo moja kwa moja niwe akoragwo nake muci akioya na akoya family yake onake tuthie ku moja kwa moja tuthie kwa Bruce Lee ginya Vasco da Gama that means ni na shirika kwa tufatie ithuothe tuthie mbere ya ngai timoke ndimatware aca no ndikano anyita ndanyita hau na riria magoka ndimatware ni hari hindi gakinya ndimorage he mutungatiri werire andu atiri South Africa gwatuika ni turerekana matu-ini by 5 hoine na yuka na acid
akimera ke tonywe ningana yekinya ikominemwe tukoro to stage ya matuini ithuothe tukoro matuini tondu twero tuthieko matuini ignorance ni tumite a Kristiano meherie mwihoko wao hari Ngai uri rathimanaga makawiga he mundu bari komana atiriri mutikana thondeke mutikane obire ona mutikane cirie kugia Ngai ya muhianano kana kindu mungihoya kihana ta kirakuhiririo goci wakwa ni Ngai ugu niguo Ngai aroiga no andu aingiri kama umuthi kama mundu aga guthie prayer center no athie wa pastor wao tondu ni oire riu pastor hana muhiano wa Ngai kama ukwira na kiugo kinini muno na githe your brother to bishop kuria there church na Ikuru kuria gwitu na Ikuru tani ukamuria riria atirite kanithera gukuma na andu igana gukaga andu nuthu andu tha ici kundu gwitagwo US ungimuria ugia huriro mbica gwikirie Sunday yo mothe natithero Sunday nwe guka umwire bethwe kanjikiria mbica ya kiumia gikanitho la kuhana ucoke umwe atiriri ukanjikiria ya kiumia kiria ugacoka kuri andu mauga atiriri ti pastor Ben wikuo ni ndiguthi nima ucio wikuo boaga utikona uwepo ucio wikuo gudakoragwo na uwepo ucio wikuo ndigua Ngai agioka Ngai ndaragia reke ngwire andu ingi matimenyaga ni meyakire Ngai cia muhianano cihana mundu na nitukwenda tuherere gospel ihana kaurimu fulani ati ni pastor fulani atari kuo ndigua de murathime ni bishop atari kuo ni ndigua Ngai akingirathimwo kou let me tell you hindire ukaingira position ya kihonogo kihana ugu na wikore wi umwe wari amaugaga atiriri niĩ ng'ani atari kuo kanitha ndirathimagwo niĩ ng'ani atekuithia praise and worship ndigua kindu niĩ ng'ani atekuhura keyboard ndigua Ngai agicera kou hindi iyo noguo mwaranirwo na Ngai ta miaka 2000 ukiumbiraga Kai gaku ati ucuthagiriria mundu haria mbere ngoro yaku ikaiganira ucuthagiriria muhuri wa keyboard eno we no ukorwo kanitha wina keyboard wina drama wina karumbeta wina ainithia mena uniform na wage kurathimwo ta mundu we meru akoromone na kou thiini kanitha ya koragwo na drama emwe no Ngai ni athia gucera kou tondu kwanyu ni onaga maya ni managi na icanja macia moro wa njiko ndathi kuyonera na nikio kiugo kiruga atiriri hindi iria Jesu mbirwo haria mutharabaini thaa kenda gitama kia hekaru gigiatukana na Biblia yugaga nigetha mundu o wothe etwarage mbere ya Ngai tigutwarwo reke ngwire kama hindi ya wanjirire ni tugukorwo na yo muthiri ndecirie undu na niguo tugukorwo tukiaririria umuthi kiria gitumite andu meherere kiria mabatie gukorwo magika umuthi uyu ri kama uri gitumi kia andu ingi mahingicwo thiini wa thi ri matirahingicwo tondu tiogi marahingicwo tondu magietha kindu giki kindu kimwe he kindu thi agite na ti guku ni ndiona andu kama makiandika atiriri Kenya kuhana whatever you are seeing on Kenyan social media is what is happening on other countries' social media. Jikana ni yote tietere Kenya ika no muthe kama wathie social media wone andu makiruma muthamaki wa bururi wao uthie page ni ya Tanzania ni mararuma Suluhu uthie page ni Uganda ni mararuma Museveni uthie page ni ya Rwanda ni mararuma Kagame uthie page ni ya South Africa ni mararuma ucio wiku uthie page ni ya Zimbabwe ni mararuma Munagangwa uthie page ni ya America ni mararuma Biden it is nikiudu uduriro na Kenya it is not happening in Kenya only it is a climate that is all over niro nile ginya kule France mundu akihora president wa Orohe it is all over maundu maro na makihaneka ri nikiudu gitambite nikiriera githi nikiroho thino urona nduri gwitu tu uri thiini wa thi na ona kuri kuria magumeirwo gutukira whatever that you are seeing happening they people are hungry over nothing people are desperate over nothing
People are frustrated over nothing. Yes. People are just adumena marakara. They're just bitter. They are bitter. Tado no gedi faro no getwali dia gari. Gai. Kama ndo maratwali dia gari rona mundu. Kama uno thaicwe na gari ya kufara. No eginya rathi na guoya. Very true. Todo no ndagiko yothe. Mundu auge nginya no amuhuriria rukungura ni kuraura. Na gari yaku imundio. Thaici ugihite hanini muhingicane na mundu wa nduthi. Na no uma mwena direction ona ringi njuru kana ona we waumira mwena utafatie na hindi ya wi barabara it is not guaranteed that rugacemania na undu ino ni bara tuli andu different andu mena skills different na thino ni kuhanikaga maundu thiku ici gutiraheano 30 seconds cia kwaraniria gutiri ni angutha ni ahutia re gibiriti. People are just like that. Very true. Thiku ici kamau thiku ici kuratonyo gwaku nyumba gutiri na negotiation between you and your wife. Gutiri ni gukinya ni unjikite ona ta rithathi ni gukinya itho anjiko ni unjikite ona kahiu ka gutiragia na ihinda. People are bitter and angry. Na solution ya andu ironekana ihenya moko-ini maguita thakame na undu ucio uri Kenya uri thi yothe riera ria marakara riera ria kwagithio thayu riera ria kwagithio mahinda riititwo ni shaitani thi na ungia kurikurana Kamau nduguikara muno ungia kurimenya nduguikara thaici Kamau andu ni marathie girlfriend igathi kwa mwanake agakora thurwa ria thiini undu ucio ni muiganu atigioraga boyfriend atekumenya kana mwana wa nyina na muire na boyfriend no akorwo by any chance ni aragerire ku ugu angioria kiuria ri ni angiacokerio handu ha kuohia mwanake akiuma nduka na kahiu murango-ini akamutheca na kahiu undu ucio muiritu ucio kaigua atura ehithite kana nake agecokera after 10 minutes iria angihuthirire kuria ciuria akeuraga hindi yo niguo areciria atiriri Ngai ni ndamuraga what if ndaika ici ureciria badaye ria uraganire ungiciririe mbere nicio wigire mbere weciria atiriri ingioria kiuria. Very true. Dieu kam ni ranyita no ni tondu wa riera riria marakarari shaitani aroka mato-ini akwira ni wekwa uru no ahitirio muno your wife ni akwitiria undu nginya nanja uroneka wi mwana ginya na ja andu marauga we ona nduri toro wagimara ona ndakuhete gitiro ugacoka haha mwena mucingo ria wahetu ungethanire na thuri ukangethera murata waku agite kia mbere ukangethera mundu wana guciarira mwana ndaguciarire mwana ni gukumena ndaguciarire mwana ni guguthura aguciarire tondu wana handu ngoro-ini yaku ukariganirwo ni macio mothe ukoya mucinga ukamwerekera. Bitterness na anger Kamau irenda restoration. Very true. Na niyo tuko tukiaria horo wayo. Oh my God, restoration. Niyo tuko tukiaria iguru ria na Pastor Ben kuma kanitha-ini wa AIPCA ni Gatundu Cathedral. Na muthenya wa kirathimo muno na toguo tuga Ngai witu ndaragia tondu ni ari kanua Ngai aragia tondu ni ari gitumi na koguo rucini rwa muthe Ngai ena gitumi kinene muno na nikio rehete ndungata ya Ngai guko studio nigetha twaranirie nawe 20014 yo namba ya SMS anaria na ithui na kuria Facebook ya PK Karite Original na Kameme FM official tukiri live na nijui by the end of this program muru ne gukorwo position na kwehera hari arari hau gavere na tuike mundu ungi mweru thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Yes, Lord.
waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Unaweza, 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 Baba unaweza, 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 Baba unaweza, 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 Baba unaweza, kweli Mungu unaweza gutiri ndure magagai maundu mothe ni mahotekekaga kuri we kiugo kingi kiuga maundu maria matahotekekaga ni mundu ni mahotekekaga kwi Ngai na koguo rucini rwo muthi kwaga gukorwo kwina undu urona kugiteire hinya muno ndenda gukwira ati Ngai witu ni kihoti na Ngai witu ni ari na hinya guoko gwake ti gukuhi ati no kuri muone kuhonokia gutiri irima Ngai atangiingira agiuka guthara mundu wake na agiuka kumuhonokia na guku ni gwa kamembe kau kamwigite tagwo PK Karitei na tuna ndungata ya Ngai Pastor Ben kuma kuria AIPCA Gatundu Cathedral na umuthi tukiririria uhoro wa restoration no nyambe ngumenyithia ati riu ni cihanda wega thaa 11 cia rucini kabisa 20014 ni namba ya SMS no waraniria na ithuĩ gũkũ studio na kuria Facebook ya Kameme FM official PK Karitei original Muruta Judy Maina roga it's a blessed morning Mark Davis Mercy Davis Kamau Kanyi Soko Huru thank you Stephen Karaoke arauga please intercede for my morning village maji mazuri kule ku Karaoke ni is my brother tuciarirwo ku gwetwo maji mazuri yeah na nikio ya kwira being alive today yes neitura rina kiha tuli MCA wa kugwitu witagwo Mheshimiwa Solo okay na muthenya wa ira arahurira thimu ngagwicia nikio Karaoke arauga tuhoere itura ritu ritagwo maji mazuri rikoragwo thiini wa Elda Maravin constituency kule Baringo County yes niko tuciarirwo itura ritu wiki taigire mfululizo makoretwo na mathiko yes kihakena ni ati ni kuigwa andu 5 6 7 na marakua one day na taitu ya gikuo rikoretwo iguru kama ureke ngwire maundu maya matiikikaga Ngai atoe very true na itiana ithuĩ turiganĩirwo kama Ngai ndari ahũra thĩ nĩ kũmĩenda Ngai ndari okĩrĩra thĩ ũguo tũhũ Ngai ndari oya rũcamio ahũre thĩ tondũ nĩ aigua tu nĩenda kũmĩonia his superiority hatarĩ gĩtũmi kiria gitumaga mundu orano na reke ngwire Kamau o nginya rĩrĩa tugacokerera injiri ĩno yes no gwa andũ a Ngai magakorwo you know thikũ ici salvation kana redemption ihanĩte tarĩ ya goro yes nĩ ũndũ wa setup ya gospel ĩrĩa tũrahunjia na ũmũthĩ nĩ tũiguanĩre ũndũ ũmwe tũrĩ a Kristiano hatarĩ kwĩhithanĩra yes Mukristiano ndarabatira guthi murimo arabatara kurathimirwo kuri ari it is enough to be blessed wherever you are yes ona korwo wi mwisho wa thi kura tuiguaga na gukurwo ngo mwisho wa Kenya
You might be very far from us, but it is the center of God's blessings in your life. Oh yes, oh yes. Nitwerie yuhinga, wa nie kama udesirie urafatara guthii America, na ringi urafatara redemption rathimiro kuri ori. Inema. Urafatara restoration kamau. Ngai improve maica maku. Yes. Wi kuri ori utekumagara. Ni ndige gugwita wakwa kanitha ngugaragarie. Gikwira na ndendo thi murimo. Na wakinya murimo utwike mundu munene muno kuu. Ukimenya vyo meciria ni gugukenya wi wa wanu. Ndiye kana na nyita. Riu ngita gutua Ngai wa murimo. Nita Ngai atamburite murimo gukira Kenya. Nita gutua gite kia Ngai kionene i Florida. Yes. Nita gutua gite kia Ngai kionene. Ki Germany. Nita gutua gite kia Ngai kio ga kurathimanira. Ki India. Do you can I get that? It is like in Africa we have a lesser God. Kuligana na kihujo kilatora huja Africa. And we have to change our mode of gospel. Tusokere kihujo ya kwira muduma. Yes. Tondo kama ugurie kiuria. Nimeroragira television. Na television ile. No kuona kodo. Kuma rocine nginya na inyanya. Andu no ngoma na daimono mararutwo. Matekwirwo atiriri ni twakuruta ngoma. Jesu nda mundu daimono akamwira thie na ndukana coke kwehia ringi ni wohorwo. Dika no anyita difference ya gospel itu na ya Jesu. Jesu ni akuruta saitani, ni akuruta daimono ya cuma thini waku na ni akwira thie ndukana coke kwehia ringi ni wohorwo. That means mundu je wa kurutwo daimono ri ukete kurutwo tonekite atia tonehetie no ukakora atiriri television yo we onera wona live service ya kanitha Sunday no yo ukerorera the same woman urarutitwo ngoma no ukamwona ohora-ini ni ringi akirutwo ringi no muone Sunday iri ngi newe ngi kwanja rarutwo ngoma na ginya ngoma ikaneo microphone nekero ulitoka wapi kwa nini uko hapa uliambiwa nini agatoka uyo arutwo ngoma ri anagaragara ogwo wothe ri ngoma ino ndiramwira rekia bahase no wehete tondu kuruta daimono ino kwina ngarama no ginya urihire ndiga no anyita nikyo daimono rarutwo kaingi itakiwe kana mutungatiri uraria no kwira mundu uyu atiriri thie ni wohorwo na ndukana coke kwihia ringi nigetha Sunday guke ungi mugeni ini kukarutwo ungi ndirikana no anyita I get that na nikyo nitenda kudiri muno na gospel wino tondu nie no nyende muno kwira mundu uma nigetha ndukana cemanie na ngoma uke ngurute ri kota ngegiriria mbere korwo kumenya gwatongoria kurigwo ndukana igwe kwirira inema ndikana no anyita I get that the Bible says andu akwa moraga hindi iria maga umenyo na Ngai akareka more disconnection ya mundu na Ngai kamau ni werehete thina uria wothe turaface very true ndikana no anyita umuthi uyu ri twina githina gia covid thiini wa thi ni mundu umwe mugi waikarire thi agiciria kwihia tondu mundu ucio no hoti wa gwaka vaccine handu ake murimu inema ndikana no anyita na riu after kurehe murimu ri niguo arateng'era ningi rabu kwanja gwicira uria angithondeka ndawa na rikorwo athondekire ndawa mbere ya murimu igiriririe in case covid igiuka you see kwigitira mbere no anyita na tondu ari no hoti wa gwaka ri mundu thiku ici kiria gatumire Ngai marwe na Saulu na niho ndenda tuke muthenya wa umuthi Ngai matiaruire na Saulu ni undu wa kindu kingi Ngai maruire na Saulu ni Saulu kwaga gwika uria abatie gwika in short direka uria ibatie gwika tondu ni hari uria ibatie gwika no direka uria ibatie gwika kama Ngai ateaga andu ake ni kura njira-ini ciake Ngai acemanirie na Daudi muthenya umwe akimuria atiriri nie ndirenda unjire maundu meri nguheririe na ng'aragu itura-ini rianyu kana nguhure na ruhiu rwa njora Ngai oragia Daudi uguo niki mahitanitie that means Ngai akiambika mbara gatagati ka Daudi ri ndamiambikaga to Daudi ni muthingu ndamiambikaga to Daudi ni mwega amiambikaga ni Daudi gutiga gwika uria oi ageka uria gutagiriire na ni amenyaga you see
Rekei twire andu a Ngai uma ni muregenyukite mukora njira-ini cia Ngai mugatigana na uria Ngai endaga gwikwo. Na thiko ici ni gufani ukora nginya mundu ahodoka acoka Ngai-ini ri arahurwo no a Kristo aria me thiini wa kanitha titegũbatie gucoka thakame-ini ya Jesu teguthira. Kwi mundu ugire atiriri ati Christianity is the only army. Yes, where the soldiers kill themselves. Ndagura atiriri thiko ici wacoka kanitha ri urahurwo no aria mabati gukwamukira makwire karibu wega-ini wa Ngai no marakuhura ume nja ya wega ucio o makimenyaga ubatie gucoka wega-ini uyu na mahunjagia andu macoke wega-ini ucio no kwahonokwo ri no mekurumia aria maracoka wega-ini uriku wega-ini wa Mwathani. Wega-ini wa Mwathani. Ngai oranagwo na andu ake kwagia na disconnection ya wendi wake. Jikara ni wanyita hindi ya Ngai arutire ciana cia Isiraeli Misiri ri amatwara Kanani ri erie Musa atiriri ambata kirima iguru ri uke twaranirie nigetha andu aya akwa ri ndimahe guidelines tondu kuria gwa Farao ri marathagwo na watho wa kombo na matiracenjagirio watho tondu watho wao day and night ni watho wa gutwika ngombo. So andu acio matirabataraga watho ungi kuria nja tondu watho wa gwa Farao urari watho uyu umwe. No ni kura ndamatwara ri ndamatwara magie wiathi ndamatwara magie kindu kiao ndamatwara magie micii yao maciare mathereme meyake na bururi ucio ngumatwara ri mawigwatire. You see, because our God is a God of freedom to prosperity. Utangehunjia prosperity mbere ri uhunjirie andu horo wa kugia Ngai ri no matuike prospered tondu Ngai ti wa guthina. Ngai ni Ngai wa prosperity. Na nikio ngigukira ugatiriri mathie uthamaki wa Ngai mbere maya mangiri nie ni ngamuhingiria riu ukoraga turathingiririo kana turageria gwetha maya mangi tutagite uthamaki wa matwi tondu ono uyu uraguteithia ri ono uyu kanitha-ini ono uyu urathie gukwira ehe mbegu aborehe mbeca nigetha urathimwo ri onake riu atiganite na uhoro uria wama akamba gwetha maundu maria mabatie kumurumirira era anduma inima. It is not a game where come out. Tigani try to hear Maundu Magai. Nima Hodomuno. Very true. It is very simple. Very simple. Maundu Magai Nima Hodomuno. Madia Goravime. Yes. Maya Magiri we dagare. No megukuma megukuma. Wena ni bereri. Yes. Maya Magi megukuma duda. Na ndio wana kindu githaka. Yes. Ta maundu makume thutha wena Ngai mbere ndukaharagana. Inema. Kuri andu maraumo riu ni Ngai thutha. Ngai akona mundu uyu maundu mari acaritie ri. Reke ndimume thutha tondu ni kuharagana reka atia okoraga atiriri maundu makumete thutha Ngai e thutha nginya kana maundu thutha wa maundu tondu wambire kuhangania na maundu handu uhanganie na Ngai maundu makume thutha. Reke ngwire Kamau kiria gitumaga Ngai ahure andu amahuraga ni kwihia. Ngai ahuraga andu na ng'aragu ahuraga andu na mirimo ahuraga andu na miscommunication ahurithanagia andu na atongoria ao ni kwaga wika toria Ngai angienda. Tondu wa mbere Ngai endaga undu munini muno njathikira just that obedience ika wendi wakwa na nie twi sawa na igwe njathikira ikata wendi wakwa na nie ni gwika ta igwe ibuku ni Jeremia ri aruga atiriri Jeremia 30 muhari wa 15 Jeremia 30 verses 15 no thome ino yakwa thoma hau 15 toikurukitie uguo Jeremia 30:15 yes. Murakaya niki ni uria muguraritio igwe murakaya niki ni uria muguraritio tondu riu thaici mundu othe arauga atiriri turi atindike theti njega turi ahatiririe murakaya niki riria muguraritio ruo rwanyu rutingithira ndimuherithitie na njira yo tondu mahitia manyu ni manene muno. Igwe ndimuherithitie na njira na ruo rwanyu rutirathira no menya ni Ngai urauga ruo rwanyu rutirathira tondu nie ni ndimuherithitie nie personally ni nie ndimuherithitie tondu waki tondu mahitia manyu ni manene muno. Kwindi Ngai uga tondu wakwa kuruta taithi aca kwindi Ngai uga tondu wakwa guthambia kanitha kwindi Ngai uga tondu wakwa kurehera mutungatiri cai na mai ma ndimu aca auga ni ndu waki
tondu mehia manyu ni manene muno, tondu mehia manyu na mahitia manyu ri ni manene muno. Uguo Ngai ri kiherithanio giki giothe ri kiraumana na mundu kumuhitiria. Yes. Kiraumana na mundu kwaga kumuigua. Kiraumana na mundu kwaga kumucokerera. Yes. Na kwaga gwika uria we angienda gwiko. Na mehia manyu ni maingi muno, no riri aria othe maramutambura maramutaburanga ni maritamburagwo na thu cianyu ciothe ni iri thamio iri migwate. Igwe Ngai arauga atiriri andu aya maramutamburanga ri tiga ni nyu mwanjihitie ri matingiokite. Andu aya maramuonia thina ri tiga ni nyu muhiteirie ri matingira mutamburanga uguo. Ateti aya anyu murorora bururi-ini wothe mukiuga maiyite mbia magavana maseneta women rep ma MPs ma MCAs ri tiga ni nyu munjihitie ri ingiana muhingura maitho mumenye ora mukudiri nao. Edi kana ni ranyita. Yes. Murorora guku guothe mukiuga ni twareheirwo ruo mbia citu twaheirwo cikirio thibitari itu ndiagire ndawa na yagire ndawa inywe no kuwa muga muikarite kambe mungetho. Ndagitari ri Ewa magomete gutire mbia. Ngavana ri ni ayire mbia ciothe. Na muraugira kambe mugacoka mugathi mugakoma o thibitari cianyu itari na ki itari na ndawa. Mugi na connection kega na mwathani ri ni mugihetwo ideas cia kudiraga na maundu manyu tondu Ngai uria kaga eherera andu ri mahumbagwo maitho ni kila kindu gikahana gatari gia kumahingica na andu matimenyaga makihingicwo. Umuthi kama uwe muhingice muteti no arugame mawe na PhD arugame kambe ya hanyu auga muriega nie wona mwanjagura guku gutire mugunda itekwara carpet mawe na PhD uhura ruhina uge mundu cineria wega mundu cio yakenia muno ino mugo mundu kuhira gutire mugunda utekorurio na carpet guku oy mugunda ungiarwo carpet ndugituika Yusufu ringi tondu wira waguo ni kurimwo. No we mundu na we mugendeyo ukore kama uma wina doctorate no uragaragario kanitha wina rukungu ni mundu wa tu mura iguru ni mundu wa tu kuhingwo maitho kurekagiririo andu aria moranitwo na Ngai. Mundu wa tu agakugaragaria tiri-ini na we wina doctorate na arakurewe na ngoma akuiguithia we maratathi maku maregagwo maobici-ini ni kuria ngoma nkurorete ni ndaimono re thini waku ndakwira agakugaragaria agacoka ukiuma kanitha ucio guthite na 500 ukiuma kuo wi muthini wa 500 na wi muthini wa muoyo na ugi maneguo na gicukira ngona atiriri Jesu riria kuire mutharabai-ini kiuga atiriri ate atuikire kirumi nigetha tutuike arathime. Listen gitumi kia Jesu akwiri Jesu akua no ndu ungi akuaga hingure andu maitho kama ureke ngwire a Kristo they only need one thing kuhingũka maitho. Kamau ati urakora we mukristiano kanitha-ini gwakwa we wi mukristiano kanitha-ini gwakwa na ni ndetana mungurire ngari nginya ni urarimie mabuti ugurukite muno kwina itega tukagurire pastor ngari na tia mwena ikiro sticker ya kanitha tia mwena ikiro sticker ya kanitha ati ni ndaumaga tondu ngametiga kuu ni ngiuma kuo nyume nayo wenda gutiga wi muthini ni nda ikengwire Kamau angikorwo yothe ni tugaturiru mbere ya Ngai ri angikorwo yothe ni tukahoya Ngai muoyo nginya ni nyamuritwo ri tondu gutua mutungatiri ndunaigwo in position ya gutuika mo na ati ugie kiria nginya yangi matari waigwo hau umahe guidance na leadership. Joshua arone eri watari ne Ngai kuria musoro na akiona ri kuria ndari kinya wenda kwenda ukuhe wira wa kumakinyia ku na rira mugakinya ku ri hari ukarangithia maguru ri ni ukahe gwatira kiria mukaigirira moko ri gigatuika kianyu kiria aheirwo ri aheirwo wiyathi wa guthie kuria makinyithie maguru megwatire maigirire moko magie na ni njiraga Kristiano akwatirire otho ni ndikioi ni noko hi injiri ira mwarikani na mutungatiri wanyu kuhunjagia ri tiwe hunjagio gatundu ni mushirika nake ona 200
riri na tigitigana agie ngari ri ni oke twambe tumucangire onake ekuwe onake ge ngari yake emutware wira ngiona mundu wa gukibora aikongere kugukibora yes you see I am not a lesser god to my Christians. Yes. I am just their leader. Wa kumarika ni atiriri he kundu turathie. Actually you are a watchman. Ni the watchman ni wa Paulo ugira atiriri ona akigeithania marwa mothe ma Paulo mabagia atiriri ndageithia kanitha wikuna ni ngombo ya wira. You can imagine ngombo kama utajira atiriri ni ngombo eriku kwa muthamaki ikaraga Azalia's life gotiri ni ngombo eriku kwa muthamaki iria ta muthamaki ndagenogore Bible imwetaga bond servant. And if I am a servant, yes, nike jikare maisha ta magombo nigetha ndirikanage munjathi taru muthiri wenda kunjira kwi mundu umuthi wina ngombo wake angimikirira ngengere ati abatara kumita kahinya ngengere bedroom yake irire kwa ngombo gotiri nikuri gotiri tondu ngombo niwe mathaa magukira igeke uria gubatie gwikwo okorwo ngombo ni taru umuthi kama uri let us say na ndikwenda kuhuthira ciugo ici andu mangue uru ungiandika mundu gwaku muciiri akamageri ungicoka mandiko-ini ri mundu wothe watungataga mundu etagwo ngombo ona ithuĩ rĩrĩa agĩkorwo twatungatagira muthungu ri twari ki twari ngombo mundu ucio no ta ngombo yaku tondu umurihaga hinya wake na mucara wake mundu ucio ndungimuhinyira ngengere okira gakame nio yabati gukira thaa cigana wi gutuika mutungatiri when you become an ordained priest no menye vyo wa ordainwo niki ndubati gukirio niwe uwi wira uria ubati kuruta mathaa maria ubati kuruta tondu wi ngombo ya wira wa mwathani ngombo ni kuga atiriri wi urage na wira ucio tondu niguo wetirwo yes okorwo guthie maguru nginya ngai ura gwitiria kona wa ukuhe ngari thie maguru no tuge atiriri ni ndiguthie kuhe Kristiano kwa giathi kuu ni kwaraiha kuraraiha na wira ucio niguo wetirwo Jikara ni turanyitana kama wira wakwa ta mu Kristiano mutungatiriri ni kuririkania andu akwa atiriri ni turi ngai tubatie gwathikira aturathime turi ithuothe ni ndibati gutengera ati makinya thate acirika kwa manginyagire tubatie gutwarana nigetha ndimoni atiriri the disconnect between us and God ene cokagio ngai acokagia andu ake na kindu gitagwo restoration njendaga gucokagia ngai wendo wa ngai thaici kegwire tituduki ngai arenda gutucokia kama na nikero gatiriri njokererai na niene ngumucokerera that means ginya ngai we mwena nionete disconnection between us nake na twauje injiri ya ngai atucokerere kama it will be simple ngai ndangicoka gwaku utuike muthini idea ya ngai kuma kiambiriria rĩrĩa ombaga Adamu thikiriria idea riri ngai akiumba Adam na nituguthoma hau 17 about it idea ri ngai akiumba Adam ri ndombire Adam akimwiga kundu kwari thina amwigire mugunda wa Edeni Adam agikora matunda agikora nyamu agikora njui nyeki thaka na mahua undu muthaka initially idea ya ngai ni kuiga mundu handu hathaka idea ya ngai ni mundu athereme idea ya ngai ni mundu agacire na umenyaga ngai niagutiganirie na maundu maya ngai agikuringana ngaragu kana akuringana ugima wa mwiri direct ona ndukana tinde ukiurania na mundu kindu tathoma o hau tuguthomaga ri uthome verses 17 Jeremiah 30 tathoma hau verses 17 kamuhari ngai 17 karauga atiriri nigukorwo ni ngumucokeria ugima wa mwiri o ringi thikiriria restoration ya mbere ya mundu na ngai when God is restoring human no nyita tugara githweri urejesho when God is bringing back his people ngai ndatungatagiirwo ni migoco ngai ndatungatagiirwo ni andu kugiuka ruo mehere ngai akenda ku restore thi ungenda kumenya God is restoring the world aba kumicokeria kiria mihete mbere kama ngai akiumba gutire mundu ari murwaru gutire ngai akiumba Adamu ndari nginya homa mirimo yoka badai Adamu ehia oria wathie gitigana na ngai disconnection ya Adamu na ngai yarehirwo ni mehia kiugo mehia kama urike ngwire ona andu aria marakua thaa ici marakua kiugo mehia niguo
mutumia marahura na rithathi na murume uraigwa ni murume uranyitirwo na mundu rumu kana ukaigwa ni mutumia urakorwo na ihurita rira muthuri ucio macio metagwo mehia mundu wothe urakua mundu wothe uroragana kurakuo kiwo mehia kangugu andu aria aratigire oraga ni muthuri wene na muthuri wene uguo ni kwa muthuri araumite gwake agathie kuoyo reke tutige gucuga kutu mehia ni mehia andu marakua kiugo mehia tondu muthuri watigire oragirwo rumuri korwo akometie mwiri gwake ri agecemania kuna rithathi ndangionania nayo akuire kiugo utharia. Let us not sugarcoat things. Okay. Kama umuthi gikwira rumu muthuri urakwire na gukwa nywete Viagra ndanakua kanitha-ini ni mehia arakwirire maragwa rumu anywete Viagra na ni ari gwake arakwire kiugo utharia ni mehia Ngai niarete. Very true. Let us not sugarcoat things. As the Christians, ukora kinya kanitha pastor naenda kuhutia kamuharikia na kigo verse citaragio thiini wa Bible ugakora muhunjia ndekwenda kuhunjia pati ile andu matigane no tharia tondu muhiki uria akoma nake kanitha-ini aikarite hau thi ni mwinithia wa kwaya no pastor naenda kuhutia kamuharika hwa we mwene uria kumucokera ndake guthe Ngai arotuteithia. Oh my God, yukara nanyita tutige Ngai arenda andu marie frank. Yes ma aria ma Ngai ndugatiriri ni ngamucokeria ki ni ngamucokeria ugima wa mwiri o ringi. Ngai atuninire covid koguo twari na ugima wa mwiri twari naguo akioya. Yes hindi ria twaregenyukire ndu wa kuranwo na kai mukingo wokire niki mukingo wa kinya Kenya twerirwo atiriri it is a sexually transmitted disease. You see it is a sexually transmitted disease. Na tugikanio tukirwo ruginya president ule wari kuo ni aonda condoms ciuma maburi ma naja itiarehagwo tondu kwaya ni aina muno aca itiarehagwo tondu Sunday school na brigade ni mekirwo bathi moke Nairobi guthoitha itiareirwo tondu president worship heke goco kiaringithio tuharukie ciarehirwo nigetha atiriri mehia ni maingiha. Yes ginya thamaki makona no riu ni gwathuka na tondu riu ri andu ni mehirie muno ri andu magikuire ke magitirwo reke andu magitirwo no magitirwo mwiri. That means atiriri hindi ria AIDS na HIV caingirire ri ni ugima witu wa mwiri wairwo hindi ria syphilis na gonorrhea ciokire ri ni ugima wa mundu wekire atia wairwo. That means riu mundu akenja kugia guoya tondu ugima wake wa mwiri ni weka atia covid ri irokire ri niki gitu kirairwo ni ugima wa mwiri nigetha Ngai ambie gutucokerera ri arauga kwamba gucoka na ki kwamba gutucokeria ugima witu wa mwiri o ringi na ndimuhonie ironda cianyu. That means andu riria mehia ri mekiragwo nguraro. Yes. So bitterness ino turaria thiini wa thi ruo ruru rona andu mena ruo Kenya wathi kiu rona andu magite Kenya ati ni gukora mundu we ruru Kamau githaka kirithia atari uma kwa ugicagina ndari na Nairobi na maitho etiranetie na muti Facebook akiruma Uhuru okay president wa bururi wao aya na kuria weteithie ndari uma gica ati weteithie weteithie ke Nairobi we umererie mundu cia thurai kule Kianda. Yes etiranetie na muti ndari akira mairo 10 na ikuru no etiranetie na muti to no ahote ku access Facebook akiruma muthamaki wa bururi wao ciu akimwitaga uguo. Yes thigu cimeta nginya muthamaki wa bururi murevi muriu ki ukora mundu ni akunyita thimu uguo arume muciari wa mundu atari gwitigira atari kuririkana atiriri mundu ucio ni nyina wa mundu mundu ucio ni ithe wa mundu mundu ucio ni ng'ania uteke wagyu on basis wakora akirumwo watonya gwika atia mwakuo ni mundu umwe wagite omenyo kuma hari iguru inyuothe muka mwagite omenyo nginya mundu wina PhD nginya mundu wina degree Kamau inyuothe ugakora kama umuthi mundu athie saruni photoshoot thigiriria mundu athie photoshoot aruta nguo ciothe ahorwo mbica na ti x-ray arehwo Kamau unjire no gagwitia mbica wi njaga
atiroro kana wina murimu na ti x-ray aruta nguo ciothe arugama photoshoot aikara style ile ciothe ekwenda acoka ciothe andika mutandao-ini na ithe eho nyina eho ciana ciake ri iria ciarite ri ni irahota ku access thimu Kamau no ithuothe twathie Facebook ri tugathi kumudefend tigana inake ni gwetha aretha tandu ari angi niki areka ithuothe twakite the generational curse iria turagerera ni ithuothe twerehereire Kamau tukariganirwo atiriri maundu maria Ngai arenda mekwo ri ni mututareka Ngai oranago ni na mundu ni undu wa gwikora mundu atareka atia tugacoka tugaikara ukaigua covid ni gioka ukaigua phase 1 phase 2 phase 3 phase 4 yes twigwatagie China no tukariganirwo what are we doing as the universe kurana undu uyu andu moranwo na Ngai Kamau maguthagwo na kwaga irio makaguthwo na mirimo number 3 tugacokerio tuhonio ngurano tondu bitterness ino rona ruo rona andu mena ruo nginya mundu enda kwaririo nginya Kamau thaa ici nginya kwira mundu hau hena irima mbere yaku tigana reke ndirigwe nditaragwo ndukananjira nditaragwo ngiuma gwitå gicagiri ndaingirire ngari ngirihata mundu mugima ndari mugima ngi uramwira hau mbere he irima no akwira ya kundara kaba arigwe no ndukamwire ni mathuguta maria me ngorothe-ini Ngai Kamau kinya orakira mundu tigana mundu ucio ni ageranaga ngero kauga aya kangakua meri utige kundara mundu haya kai urakindara deru girina deru ithe ni ngiri mugima amatua andu makiria no atiriri mundu nderagwo tondu ndoi mundu na ni aririkanagio ndu kamuguna na kama ureke ngwire listeners ni megutofora muno thina listeners ni megutofora muno thina andu maraigua uria marerwo no ngiona kire kiratuma wone ati ndingeigua uria nginya we urandara ni kugona Ngai ndirenda tondu riu mandiko maya kuma Genesis nginya Revelation kama ugitumikia Ngai he mundu matumerire akohire matumeri uthikagiririe muno na kanua kamwe waragia rita riri listen twice speak once Ngai ni akenagio ni listeners muno na kama mundu ukuigua rita riri mundu ukwirwo ni thirikari ekire maski aigue ni egutofora mundu ukwirwo ethambe moko ni thirikari aigue ni egutofora mundu ukwirwo ni thirikari gura sanitizer agure akuage ni egutofora mundu ukwirwo thie unywe maĩ maingĩ thie unywe maĩ ma ndimũ ria kina aigue mundu ucio ni egutofora no mundu ugutamburukia kanuge mutahi wa kagwe ni kiatwiragwo muthenya eciragia tuteiguire tukiigania mundu ucio no agakua ndaratambura ndagaikara Kamau, always listen to the messenger. Pick the message. Ignore the messenger. Kafo ignore the messenger. Torukorwa Elisha aronire mukanye ndagiarire nyama ihu. Ndagiarire. Ano angiakuire aremo kuria aremo guthie na arigano ena rugendo raya. Toru kihuru gike nikio kirare ngioto. Na kirare ndadora. Ndagwira atiriri. Ihuru riri arehete nyama ri. Elisha angiageri kurikana yo rite nyoka ri. Ele mwingi. Ndangioire nyama maneguo Kamau sometimes ona messenger agikorwo muhunyuku ona messenger maiko ata na nguo thaka ona korwo ni akwinu ale mahunjagiria mukira wa bara rugamo mathikiririe no akorwo kigo gyaku gitire kanitha-ini cia ngoroba ki haria ndadora dam site haria harugama ni akurino anenyona maiga tukunia haria no korwo hau no kigo gyaku ya gutofora kiri gitire kanitha-ini wa ngoroba no muthe andu marenda kanitha wina ngoroba wina icicio wina ki no matter the situation uria kuhana mata kanitha ucio ni mwake kanitha ucio wina ngoroba kanitha ucio wina ki thiko ici message no korwo message iro rafatara Kamau ukumirogota thi ndukumeya PO box nima Kamau ndagwira atiriri andu marang'ang'anira utonya kuria gutari kindu makauma mwena uria wi kindu ni ndingithikiriria ucio wona muhunjia ucio ahana ate nona wiki ndisi anoraga tuhiu ndathathimaga nona nginya kwihumba gwake message itagikiraga nguo ko turaririkana Johana Mubatithania aturaga na rwa ng'ombe iyo ariaga ngie aria in fact ona ndaikaraga kundu no akwite message iriku thondekai njira thondekai king'ara tuo kia mwathani thondekai njira
todo mwene horo ni areka atia kareka to iwe ni kiki ngai atunya mundu let me tell you kama yes if we want to go well let us and all agree to be restored by God. Oh my goodness. Twenda wega na reka ngwire kama andu ni maurire kwa ngai kama kwa ngai ngwire andu mareteranga maundu mane ni njuga atiriri and it is very simple hidira ndamurirwo ni personally ginya ratakwa ni manyandikagira message what have you done niki turona social media niki weka no undu ucio ndawika niki totu bitu ni wakwa ucio ti wa kambuni nini njui benefit yakwa ona opinion ya mundu ndirabatarikana itabatarikana matuini ri atakiri gwa baba wanyu ati ndakinya au ni ukanjuri ndi atigira ukati kuhunjana ni gakuhingurira guku no uhoro-ini wake honokori that is a personal issue na mundu no wekira gituma worire kwa ngai na kama ungiona mundu akiurira kwa ngai ti kwega maandiko marauga atiriri nini ni muigure muritu na murumu kuri atheru moragira meka atia thikiriria I am nini the strong tower kuri atheru akwa ogo kai nyo ene kuhiuhaga mutheru agega atia akorera hau strong tower andu thiini wa Bible ugaga atiriri ati mugunda ni mugunda wa mithabibu ati ni wirugurirwo that is it no ukagejia kumena meigua na songe na ki ngai ni amenyete ngai akita a strong tower ri kuri atheru akwa moragira ri ngai ni amenyaga ni kuhiuhaga mundu mutheru agega atia akorera hau no ngiona kana ugatengeretie korera gwa ithe tiga gwakinyira beyond gate ya kwao tole ndoko diri na kana oko diri na ithe kana kaugathie safety ni akatobe tuigwere vero retego ngai kuma gathira etego Pastor Ben kuma AIPC gatundu cathedral na rushini romothe tukweri iguru ria restoration ngai ni aratushokia haria twagirire position hii twire mundu agirire tondu na Adam ni gutiateire position yake haria mugunda wa Eden na ke ngai agituma Jesu nigetha oke ashokie mundu thiini wa position yake rushini romothe ngai ne gukuristo ngai ne gushokia kile yothe ona waigwa ni tuhitie na macio mothe but there is still hope tukirikiria ne ukuigwa terere aria metonetio no letole Jehova mangenyihia tuguka hau thutha rwimbo ruru ni thaa 11 na dakika 34 Mundo, oh,
na Ngai ni akumaga thina akahukia kinyararo na kugo rushini rwa umuthi ni njui Ngai onake ni gukumira thina. Thank you so much na tondu guthina mbere kunyitana na ithuĩ guku gwa Kamemeka ka muingi. Ni njitagwo PK Karite na tuguku na ndungata ya Ngai Pastor Ben kuma kuria AIPCA Gatundu Cathedral. Na ngagicokia ngatho tondu wa we wandikite mundu ta wa Karuranyo turauga gugeithie muno muno wa Karura Ngai akurathime. Pastor Sir James ona akene aratuthikiriria. Yes my brother Ngai agwike wega. Na mushirika waku gwetwo Njoroge James. Njoroge James Ngai amurathime muno ni njamba njega muno. Na ni mushirika wako onani go. Tututewera muno muno na kuria Gatundu. Kabisa. Ngai ni akumwiguira tha muno tondu wa kumutunga. Amen. Wetagwo Lydia wa Mathai na Lydia ugikoragwo comply no mzee wa nyama. Arauga kuria gwitu. Kuria kwanyu. Geithika no geithie kagusi. Is a powerful. Na ugiakauga nice job bro. I normally listen to you very early in the morning and Pastor Ben is really blessing me. He is really speaking the truth. Mana yake gwire madiri theru. Adienda wo muno. Tuna mutumia wetagwo Monica Bukinya koragwo Denver Colorado. Mwana tawa kwa muno. Na ne mamu wagakora kihuru kiumuthenya wa Saturday kuria Bironi. Poleni sana Monica. Ni okite? Arajera in the flight actually. Gukorwo agikinya muthenya wa muthi. Sergeant Washira ni muthigari wa kuria kula kamiti borithi. Na tuna mutumia ungi murata wako muno witagwo Madam Karo koragwo na kyo kamiti. Madam Karo no wende na kwiraga muthenya wa Sunday tugakorwo na fundraising kuria kwao. Nilione kiamwa kirura gekari ni gathi kanitha. Yes. Jokere hau tono hau. Ni tuthi tunyitirire baba wa Madam Karo na maundu mothe magikoro me sawa. Na tondu ndumiriri nyingi muno magi Jeremy wajara oyo arandika ngija na emo mani Pastor Ben yakoragwo sawa. Ndengi ni ngai maura ni akugeithie kura gwitu wa upendo. Yes. Na itha wa muthoni wa kura gwitu wa nyama ni atigirwo na baba wao. Okay. Ni wa kura gwitu mzee wa nyama niyo nduka itu ya mbere ira twaguraga indo kuria wa nyama gugiaku. Wa muthoni na ni ndiamenya mibango ni kwambia kura kwao girigiri kairi kuria Nyairoko na natungata kanitha wa witu Deacon. Gwiciria wa muthoni tukunyitanira hamwe na nitugukorwo na mahinda mega nigetha tuthie na mbere turikiririe message ino yaga kurika ni turitha muthenya ungi. This is a very wide sermon. It's a very wide sermon. Na kiria ndireciria ni atiriri tariu we na mwana waku mundu ni aciarwo turu we na baba wanyu mzee wa nyama no mukorwo mwe related as a father and son. Yes. No mukorwo mutiri na fellowship. Tuho tutire na fellowship. Uria guthiana atiriri kama hindi ciothe ungithie ure njira umuthi ukama uri ungitua guthie Murang'a. Yes. Ure njira wikore wathie kundu gutari Thika kana gutari Murang'a kana tuwe wathie wahetuka ya kuingira Murang'a wahetuka Keno ungikora Sagana ri gutiri Murang'a engi ungikora Nyeri gutiri Murang'a engi ungithie ukore na Nyuki Murang'a iri o hari o metigire na hari o kuingirire. Yes. That means every place everything has an entry point. Ginya kirathimo-ini ri ni kiri entry point. And if you miss the entry point, do wikora kirathimo-ini. Very true. Kila kindu giothe kirithi kama ugutire hindi ugakinya muthenya umwe gwaku tigo nyuite bangi wikirire ruthingo-ini. No hinya. Na ni gwaku gutiri ona ngikanywa bangi wira gwateonagia mundu he ruthingo murango-ini ni gukuonie kuonagia no tiho murango uri. Everything has an entry point. Oh yes. Ndireria shirika kwa atiriri hindi ria mukamis kirathimo kiria kiumaga mucii ndukanetere gwake ona Nairobi tondu kwanyu ti Nairobi. Kirathimo kiria kina baba wanyu Kamau gitikoneka thiini wa baba wa Kiengei na nikio Jacobu makirathi akirikiria Esau makirathimo matietirwo ni Ibrahimu matietirwo ni mundu ungi ni muthuri ungi naku metirwo ni baba wao tondu korwo kirathimo kianyu kina thoguo ona uture urimba saikagirwo atia na ithoguo arabatara gabuti akurathime no nete pastor wanyu milioni 2 icio ni mai cia nyuire ndungiteithika Ngai nona kiyo gituretwo mam na dad ukorae muthuri wina mbui agita kamwana ya 35 years dad na mam ageta mwari mam kanitha-ini. Yes, diraregana no horo ucio. They are your spiritual fathers and mothers. Yes. No matikuite kirathimo kiria kina thoguo na nyukwa warurira.
matikuite kirathimo kia nyondo iria wongire. You see, ono gita mutumia wa baba wanyu tiga ki ono gita mutumia wa pastor wanyu darling. Ono mwita sweetheart. Dari na kirathimo kia nyondo iria wongire. Even if you are lastborn. Na wakori nyondo ya mamu wanyu hana gatauro. Eyo newe kuite ohoro kama u. Ono mutumia wa pastor wanyu agikorwo ekiraga nguo atia. Wona ke cleavage yake hana T junction. Kamau kirathimo giaku kina kanyondo karia kahana gatauro. Gacucu wa mugimo. Nona gacucu wa mugimo. Kau anyitaga oguo nginya no urehihinyira. Hau neho horo waku ukireire. Agoro kirathimo giaku ki mucii. Go back home. Yes, that's the entry point of your blessing. Yes. Ono kukaga todo tido kijite bebe. Oyete dad. Ono miongereze na maitike dazi. Magai no edo kurathimo ko ino ko hano ano ri ogukite. Oguru kirathimo giaku. Yes. Gikomete moko-ini ma baba wanyu ne muoyo. Hari fatori ko kama gutindo kirira guku. Ati ni wagire tenda ciaku itira succeed na uguragira andu njohi bypass ukairia metha kuma nginya haria ugetia baru mwena omwe na baba wanyu na mami wanyu ni kurarira marararira baba wanyu na mamu wanyu mahiga mucumani na kioro na be engineer ko tari hakiri ti be engineer ati my names engineer Kamau engineer ura kama nyumba maka unti ukariho no kioro ge baba wanyu ni kia mucumari thoguo ratuire nyitete oguo ikonia letigathi na ruo kana mundu ngioka inge kioro kianyu ni kia mabebe na be engineer Nairobi utangegethie kuraihu we niguo ma very true gutakire wega ngiona gutiri they am a doctor by profession na mamu wanyu ndangi afford Piriton. Oh my. And you are a doctor by profession ogage kwira wira-ini maneguo. I am a veterinary by profession. Na ng'ombe cia thoguo ndigana. Iracio yake ndaya. Utangegethie kunane. Utakire wega ungiona wi bururi wa andu a memwe. Kirathimo ni kiri entry point. Every blessing has an entry point. Yes. Ngai arauga atiriri. Njokerera tathikiriria hau arauga atiriri. Because Ngai yake murakarira mugiaga nginya disconnect na bururi wanyu. Taru ici urona andu marauga atiriri ni korwo Kenya ni ngari ni ngirugamite njuke. No eneki wagithirio thayo nginya uke disconnect na bururi wanyu. Very true. Tathikiriria Ngai arauga hau. Muriga 17 tugithi na mbere. Tondu thi cianyu iroiga atiri. Thoma riri. Thoma muhari wa 18. Mwathani ekuga atiriri nigacokia andu akwa bururi-ini wao. Tathikiriria nigacokia andu na tikuma maumite andu tikuma maumite asa te magathi Uganda meko no meciria mao ni maumire bururi wao. Yes. Mitugo yao ni yaumire bururi wao. Meciria mao magitithukanio na bururi wao kimakaria ukiaga kumia kiria o meririirie. Umuthi kuri mundu Kamau tha ici ufati gukorwo ekunene muno Kenya, ufati gukorwo aunite property nene muno Kenya, ufati gukorwo na indo thaka muno Kenya, ufati gukorwo agacire bururi wa Kenya, no ni kwathineire tondu ni disconnectirwo na bururi wao nginya tiri wa bururi wao ukimurega. Oh my. Ati nigacokia nigacokia andu akwa bururi-ini wao na njiguire micii yao tha. Igua micii itu raiguirwo tha niki turoragana twiku micii-ini andu maroragirwo ku o micii yao mundu arahurire mutumia ake rithathi ku mucii gwao andu maroraganira ku kwao micii. Uguo ni kuga atiriri hindi iria Ngai aturakarire ri maundu makianjia guka ri atu disconnectire na tha cia bururi witu agicoka agitu disconnect na tha cia micii. Riu we wona tothia mucii no ni ukoragwo wetereirio muthenya wa gwitu ti mucii uthiaga githinjiro no muthenya utarurakinya ong'eo nigacokia andu bururi-ini wao na njiguire micii yao tha tondu tha ciakwa ni cieherire iguru ya micii yao. Kamau turatura micii mwetare na tha cia Ngai nikio murakora nginya twaria tutire thayo twihana ate tutire thayo twika ate tutire na gikeno ona ugure TV kihurite ruthingo rugima kironwo na maithori
ono uruga irio cihana atia irario na kieha andu mageretie nginya kuruga buffet mecine magecire gakima kara kari gakwenyora na gatari na cama makaruga buffet wambia tunyeni ukarikia na twituraru na irario na kieha Kamau ona imwe ikaga kurika tondu micii ni yageirwo ki ni yageirwo micii ni yageirwo gikeno Ngai ni disconnectire andu nginya na muthiki wa family uka disconnect gutiri gikeno gutiri githayo Inyuothe muri arathime mutumia aku ni ndagitari we mundu munene kuna no mucio wanyu nduri thayo bia kwanyu ihana mahuti no itiri gikeno ukaiguaga mundu ni billionaire Kamau ndakinywa iria ndakiria nyama athereirwo mucero tari cumbi ukaimwo nginya wega wa guku thi no gakora kamundu na guku gugithogoro ndari na kuria kari kambia kigwa kararikiria ikorobia Nagaikara handu thayo ukahurite ngoro ta kindu kingi sande wagatwiria kahura ndarama PAG yari uriro kaiga nire thini wa Ngai gatiri undu ngikendaga kerithagirio ndarama yo sande okone Ngai akigoco okone Ngai akirwo okone Ngai akiugiririo wega na kanji akigwa rucini gokagokanitio uguo na iria karona Karia akigwa gagithie wira ona gatikatiaragiria mundu yukite gathiete mujengo kena kigwa gaikinya mujengo guo thaa 4 ucucu ocuru na curu na mandathi matatu no angikiria mundu cambiria kigwa gakiume ranjiri giki githeri na ikondo na boco hwaini gagicoka ri kagura chips mwitu na gatigiruguriro ni kuigano igegwire Kamau ugeigano no wega wa Ngai onyuaga mayo kanora maneguo Nigeria onyuaga mayo kanora Daniel yera muthamaki atiriri I don't need luxuries to please my God dirafata luxuries genia Ngai tia kuhe nyama tia kuhe ki we thura mboga kunde odehere thura mboga igetia odehere na nie ngauma oko de mururu na nie ngauma de muthaka tondu andu aria mendu na Ngai they are not enticed with luxuries matikoragwo mohithanitio na matikanagio ni ndo ye thaka Ona nikyo tiga watiriri why should we rush for riches to please God ati ginya kanira ini utambura itonga ati kanira ini wenda mbere ofanga itonga ndokwenda kwenda gacucukarari na maithori mbere urenda wige itonga nitangaya please abo na itonga icio niko kaja simura karagia Ngai arakenio ni andu aria number 1 mareka uria mareka maramuguciriria na mareka uria endete gitumi kia Ngai ahe Musa mathani 10 amuheaga nigetha matuike guidelines si uria arenda acio mekage na nikio uria mareganaga nake amahuraga getwitikanirie Kamau thinihitie ikeherera Ngai angikorwo rwiru rugithambio rwa Nairobi kuma Ngong nginya haha Mike Sonko rire ugire ni nathambia rwiru ruri report ire atukorire haha toru kwari rucini kurutitwo makiria maihuno 40 acio ni andu 40 aku already toru kihuno ni mundu na nikio njiraga iretu ono ngithiwa boat atia ndugatuika kairetu ringi you are a mother to a dead kid wewe muciari wa mwana muku na ndure hindi ugatuiguithia ati we nduthahitie bururi witu angikorwo ruini kurarutwo ihuno ta 40 igigakinywa Nairobi ri aria tutoi no waingi utuke ujire Ngai ndekumutigithukania na cama wathi oh my goodness kamurika ukagikauga atiriri ati itura ria Jerusalemu nirigakwo o ringi nigaka Jerusalemu ringi I will reconstruct that place again nayo nyumba ya uthamaki irugamio ringi nayo nyumba ya uthamaki irugamio ringi why is God doing this Ngai areka oneki nigetha acokia andu ake God is a God of restoration Ngai ndangimukora murite amute ni kumucokia mucokagia Ngai ndangikora muri irigure amuirigurire makiria Ngai ni kumuirigira ringi Ngai ndangikora muthinikite amuthinie makiria Ngai ni kumutongia mutongagia ringi Ngai ndangimukora mutetwo ni kwagirwo tha icio atitware haraya kiria Ngai ageka ri ni tha akamucokereria nacio no nigetha amucokererie na tha ici niki you need also to accept to come back othora gwirire atiriri ugithie Murang'a ri uhitie entry point ya Murang'a ri we kore Nyeri ri ungika atia
No shokire. No shokire. The right entry. The right entry point. Yes. Kamau. Ngai nĩ arĩ entry point iria aheanĩte. Na gũtirĩ hĩndĩ Ngai akarehe entry point sagana atĩ nĩgetha agũbĩbe. Aca. Nĩwe hunduke. Atĩ Kamau ũbatiĩ gũka Nairobi. Wekora Kiambu. Atĩ rĩu Ngai agũbĩbe. Nĩ ũrĩa kwendete mũno. Atĩ nĩ ũrĩa Ngai akwendete. Athamie Nairobi. Arehe entry point Kiambu wĩingĩrĩre hau no hũthũ. Maheni. Kegwĩre. You have to allow God to use his conditions. Either she harsh. Yes. Kana sie soft. Ngai ndakoragwo no horo wa bagaini. Hatiri kwarĩrĩria haha. Ngai ndarĩ horo wa kwarĩrĩria. Angorwo Ngai arenda ũtuĩke mũthingu nĩgetha kũiguĩre tha. Wewe watu itwa rĩa gũthinga. It is upon your benefit. Very true. Gũtirĩ mũndũ ũngĩruga Ngai ahonie. Gũtirĩ mũndũ ũngĩruga irio ahonie Ngai. Gũtirĩ. Na Ngai ndakenagio nĩ mũkimo wa nyama. Aca. Ngai akenagio nĩ gwathĩkĩrwo. Na nĩkĩo mũthĩ kama uona andũ amũkari gwatirĩrĩ. Mũndũ ũyũ rĩ. Otorero rwĩmbo rwa inũo nĩ mwanake ũrĩa atĩrĩ. Mundu arakinyire atia hau atutionaga agikinyuki atumunago arugamite iyo tuona atarugamite mundu ya arahotire ate gukinya hau ndona gwa gikinyuki mundu ucio ni thiri amenyire agithia giathikira Ngai we uturaga rora mundu ucio na maitho maira no mundu ucio kuri ari ungionio na maitho momuthi ungitia Ngai wake maita mana na wendirie gwikora mundu uyu areka. Oh, hallelujah. Kamau, people have to go back to God. That is the... And because God of restoration is a merciful God. Oh, yes. Na tayari gucokia andu ake. Atuiguire na ithuĩ nĩ tweikinya. Amen. Ya gucoka. Wow. Niĩ nĩ ndĩrona no nginya ngwĩte mũthenya ũngĩ tondũ ndetono nĩ gũbatara o thikũ ingĩ. Tuna ndagĩka 4 niĩ ndĩrenda ũhũthĩre ndagĩka 2 ũhoere mũthikĩrĩria. Nĩngwenda tũgĩe na mahinda mega ma kũhoya. Amen. Nigetha Ngai aiguire mũndũ tha. Oh, yes. Ihinda rĩrĩa tũrĩ Kamau tiria mũndũ wĩ mbia tiria mũndũ wĩ kĩ rĩrĩa mũndũ ũrabatara tha cia Ngai. Tũgũtĩĩa mũno na tũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa wega waku na tha ciaku. We Ngai no ũheanaga mahinda na mathaa no warahũraga mũndũ nĩgetha akona mũthenya ũrĩa wabangĩte awone. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ Mwathani watũnengereria kana ũnengereirio mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria kana ũrerorera. Maundu maya Mwathani matuĩkire kĩriga o rĩrĩa we wombire thĩ no kĩenda mũndũ. Na we nĩwe wekire proposal ya kuga tũmbe mũndũ na mũhiano waku Mwathani. Na rĩrĩa mũndũ ombirwo Ngai ndwamũmbĩte agathĩnĩka nĩ mehia makũraihanĩrĩirie na mũndũ. Twagũthaitha tũiguĩre tha mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani. Twagũthaitha tũririkane rĩngĩ Ngai nĩgetha tũcokie gwaku. Gwaku nĩ kũrĩ kĩrathimo. Gwaku nĩ kũrĩ kĩrĩa twĩriragĩria. Gwaku nĩ kũrĩ mbeca. Gwaku nĩ kũrĩ fedha, nĩ kũrĩ thahabu, nĩ kũrĩ ũgacĩru, nĩ kũrĩ riri, nĩ kũrĩ ngumo na nĩ kũrĩ gĩtĩo. No mũndũ nĩ aciagaga angĩaga kũingĩra mũrango ũrĩa watuire wa kĩrathimo. Nĩtũkũhoya Mwathani na tha nyingĩ mũno atĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ ũiguĩre thĩ yothe ĩrĩ yothe tha Mwathani. Kuma mũico wa thĩ nginya mũico wa thĩ ĩrĩa ĩngĩ wamĩũmbire. We nĩwe wĩ mĩthingi ĩrĩa ĩmĩnyitĩrĩire. Tha ciaku nĩ cikũmĩhonokia. Mwathani honokia thĩ. Mĩririkane Mwathani twina mateta na makaya Mwathani kuma matũra ngũrani. Andũ no gũthikwo marathikwo. Andũ no gũkua marakua Mwathani. Tũrahetũkana na gĩkuũ rĩu o ndagĩka na ĩrĩa ĩngĩ. Twagũthaitha humbĩra mũromo wa mbĩrĩra. Reke ũtwage Mwathani. Reke Ngai twĩtũrĩre nginya tũkaigania. Ũcio nĩguo warĩ wendi waku. Andũ aya maratũthikĩrĩria Mwathani. Cemania na situation ya o mũndũ. Situation nĩ irĩ matũ na nĩ ciguaga. Na nĩ irĩ mahinda ma gũikara Mwathani. Ũrotũninĩra situation cia maũritũ. Mwathani andũ aya me haha Ngai ikarĩria mũndũ agũkaĩire na nĩ ũrarĩthikĩrĩria Jesu macokerie tondũ nĩ ũrĩ tha. Kũrĩa mũndũ eriragĩria gũgakinya meciria-inĩ mũkinyie Mwathani. Kĩrĩa mũndũ eriragĩria gũkahutia mũhutithie Mwathani. Nĩ twakũrathimĩra Karitei Mwathani. Ai gũtungata haha Ngai mwĩkage maũndũ mega. Andũ arĩa maragia ndeto ciaku he handũ mandĩkaga ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Na rĩrĩa ũgatũkũmaririkana guoria rĩtwa rĩake Ngai ũkamũririkanĩra wĩra mwega. Twetiganĩria moko-inĩ maku nĩ twarathĩra mũthenya ũyũ atĩ nĩ ũgũtwagĩrĩra. Nĩ twarathĩra mũthenya ũyũ atĩ nĩ ũgũtũhingũkĩra. Mĩrũri yario we kuma twerekeire na nĩ tũgũtinda na thayũ. The name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. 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 Thank you so much. Ndakena. Ona nĩ ndakena mũno na mũkorwo nĩ ihinda rĩega. Ona ndamũtigana Bwana Gatonyo Mbogwa. Yes. Niĩ ndĩrathimwo personally. Ndĩ mũrathime. Ndarathimwo mũno. Na nĩ mwĩhoko wakwa ta nawe mũthikĩrĩria wa Kameme Kayo ka mũingĩ nĩ warathimwo nĩ ciugo cia Ngai. He is a God of restoration.
na kiugo kĩngai kiugaga andũ akwa nĩmetanĩtio na rĩtwa rĩakwa mangĩkerira na mangaĩra na mahere mehia mao nĩngahonia bũrũri wao. Gugu rucini rwa muthereke ituthie na mbere kuhera mahitia mothe na mehia maria twikite ta bururi ta mucii ta mundu kiumbe nigetha Ngai aturirikane. Nie kuma kuri nie ndi no ndu ngwenda kuga no njugire Ngai akurathime muno gutongorie akorwo hamwe nawe akunyitire mbwe ciothe akwehererie na ndakareke kuguru gwaku gutegwo ni shaitani ni tondu Ngai witu ni mwihokeku. Thank you so very much. Tushimanie muthenya wa rucio kwambiriria thaa 10 na tugakorwo na ndungata ngia Ngai egwitwo Karango wa Muraya okia tumiririo nake na ni njui Ngai no guthi na mbere guturathima na nguririkanie ati muthenya wa Sunday tugakorwo kuria kia Mwangi tondu wa guteithiriria ithe wa Madam Karo nigetha maundu mothe makorwo me magashiru. Nie na Karanja wa digital no kumeria to kumeria nigetha gitigi kigoro gitigira muthuri hete gitio muno gatonyo mbogo men na mutheki Ngai nigetha magithie na mbere na arahuka na kuma kuri ni asante sana. God bless you so much and bye bye. Na ndukariganirwo, do not forget restoration. Ngai ni aratu restore thini wa presence yake. Gwaka meme kayo kamwe ingĩ nĩ cihandwo wega thina cia rucini.